Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩ ndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio, gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio, nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma, ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai, na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ.
Ndukae kureka rũru rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũigua-tha. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane. Tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio. Na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru. Gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩmekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno. Angĩ nĩmekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance. Angĩ nĩmekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia. Jehova kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra. Na rĩu Ngai nĩtũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke agwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no kawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ. Na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu, na kũrĩa twerekeire nĩ kũraihu mũno makĩria, nĩ rũgendo rũraihu mũno mũno rũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ. Ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgerio. Wanjĩra kũrĩ na maroho maingĩ mũno mehithĩte matarĩ mareguũria, na tondũ nĩ ũguũragia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, tũtigithũkanie na maroho mothe mehithĩte. Roho wa waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai ũrutũrũre tu, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa wara wĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai weherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tũherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. We ũrĩithagia ngoro cia andũ aku, rĩithia ngoro ici citũ. We ũrĩithagia mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, mĩrĩithie no mĩthambio mĩtherie na thakame ya gatũrũme ĩtuĩke kũna hekarũ yaku. Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ndagũthaitha Ngai mũigua-tha tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha Mwathani. Iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu aya Ngai. Ndũkareke hagĩe na ũmwe ũtekũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Wanjĩra irĩma nĩ nyingĩ iria tũkwambata,
mĩikũrũko no twĩharĩrĩirie gũikũrũka no mĩambatĩra-inĩ ya kĩrĩma Ngai wakwa mwathani wakwa atĩ nĩho aingĩ megũtenderũka magwe nĩho aingĩ mekuma wega-inĩ waku na arĩa mekumĩra magĩthiĩ kumĩra makore mohetio ni ngari cia matatũ ngari itiganĩte na mũndũ nĩ gũthura arathura ngari ĩrĩa arenda Ngai tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha ũreke tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku ũreke tũingĩre ũtugi-inĩ waku wanjĩra aingĩ nĩ megũkenio nĩ thahabu na betha aingĩ nĩ megũkenio nĩ ũgemu wa ngari no wanjĩra nĩ ũgemu wa mũhuro wa riũa ũrĩa ũthiraga no ũgemu wa kiugo gĩaku ndwĩcenjia kana ũgarũrũke we wĩ Ngai mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa twaiga moko-inĩ maku ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani ndũkareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona ndũkareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkareke tume wega-inĩ waku we mũrĩithi mwega na wale othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ Jehova tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku tũhotanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ma waganu maharĩrĩirio nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo ona mwaka-inĩ wa 2024 no Jehova kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũma tũhĩtũke ndũkareke ngwe kĩgeranio gĩaku Ngai ndũkareke ngwe wĩra-inĩ waku mwathani ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku Jehova ndũkareke andũ aya matenderũke magwe tondũ kĩgeranio nĩ kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩku no tondũ wĩ mũigua tha iguĩrĩra ngoro citũ tha iguĩrĩra meciria maitũ tha Mũrungu ũrĩ thayũ iguĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka ndahoya kũhithwo mũno nĩwe mũrĩithi mwega ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩhithwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Ngai wakwa mwathani wakwa na arĩa mangĩthugundĩra ũru kĩgongona nĩo marethugundĩra ũru mathire Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega aya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma waririe na arutwo aku ũkĩmera nĩ wamatua arata ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku mwathani gũtikagĩe ndundu igũthio ciage kũmenyeka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo reke andũ aya matuĩke arata mũrĩithi mwega moimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ wa kũigua igue mwathani wa kũnyita nyite Jehova wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie na arĩa megũkararia makararie arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku no arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ Jehova Ngai mahonokie no mathare arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka no ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ mwathani nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ matonye thĩinĩ gatagatĩ no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ Jehova Ngai igua no tũhe ũgĩ na ũmenyo no tũhe ũtaũku waku ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova tũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku no tũrekere ũhũthũ witũ
turekere mawaganu maitu tuthambie no tutherie Ngai wa iguru ni tondu tutikinyaniretie ithimi no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Yusufu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we muriithi wi thamakaga thino yothe no gathamaka matuini ndeiga moko-ini maku ndeiga moko-ini maku Ngai ndeiga moko-ini maku muriithi mwega ndeiga kigongona giki moko-ini maku ndeiga kanitha waku moko-ini maku wanjira wi kigeranio-ini wanjira twi kigeranio-ini wanjira andu aku me kigeranio-ini ni tondu nirenda kuingiria andu hema-ini necoke hingo ritwa riaku rirotugira wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndahoya gutongorio niwe riu kuma riu guthie na mbere ndongoria riwe Ngai ndeithia riwe mwathani thaitira riwe Ngai tongoria thuria na atumia na anake na airitu mwathani ona ciana nyinyi matongoria riwe Ngai mathaitire riwe Ngai Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe twi moko-inĩ maku mwathani turi thiini wa itura riri ria Gathanje Mũnjeme twi moko-inĩ maku Ngai turi ũtungata-inĩ wa kigongona gia Theophilus ndiramenya ni kigeranio kinene ni ruo runene ni kieha kinene no ni ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ tondu wira waku ni mutheru kiugo giaku ni githeru njira ciaku ni theru uhotani waku ni muingi ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa maundu mari oguũrĩtie cioneki-ini na iroto-ini iria warĩtie kugerera kiugo-ini giaku ni tondu nikio kiri hinya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Theophilus TV ni kigongona kia ũhoro wa ma wa Ngai. Nagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wio thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga tiga rũkũngũ tiga gĩko kĩingĩ no ngakenera Ngai tondũ thakame ya Mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe ĩthambie ũru ũyũ wothe
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, tũigue mũgambo wake kuma ibuku-inĩ rĩake itheru, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrori gitũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Tũrĩkanĩre na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũigue Ngai na tũmwathĩkĩre nĩgetha hinya na ũhoti wake ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũhumbe riri waku Mwathani, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtetiragio nĩ mũcukani. Riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ ndamathia, riri waku ũrĩa ũtetiragio nĩ Shaitani. Tũhe hinya wa ũira wa nĩmĩ cia tũnua twitũ, nĩgetha tũrute ũira wa kiugo gĩaku, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩhoraga, kiugo gĩaku nĩ kĩambatagĩria, kiugo gĩaku nĩ kĩnenehagia, nĩ gĩtongagia, nĩ kĩhoraga na nĩ gĩkaga maũndũ manene ma ũtugi. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũgitĩri, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhotani. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Jehova, tindania hamwe na ithuĩ na ũtũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ rĩrĩ wĩhokeku mũingĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya monganĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa megũthikĩrĩria macereirwo, arĩa megũthikĩrĩria ihinda rĩrĩa mekuona mathaa ma gũthikĩrĩria. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa megũthikĩrĩria direct tũkĩaranĩria nao na tũgĩtwarana nao. Ndaria kĩrathimo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mũgambo ũyũ nĩ waku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, ũtorani ũyũ nĩ waku Mwathani. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri me kũraihu na mangĩ me gũkuhĩ, matũũra-inĩ matiganĩte na matũũra-inĩ maraihanĩrĩirie. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithagie Ngai na wĩyonithanagie mahinda marĩ mothe. Rũgariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku, rũa na arĩa marũaga na wĩra waku, no gitĩra andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. Na tondũ hema-inĩ yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrĩte tũkindĩrie thĩinĩ wa hema, no njetereire kuona wega na ũtugi waku, no njetereire kuona ũgĩtoranĩria andũ arĩa marĩ aku. Ngai ndagũthaitha ũtũtoranĩrie
ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũigua tha. Tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa kĩririkano, ũtũhe memory njega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũririkane maũndũ marĩa tũthomete na marĩa twarĩtie, na marĩa ũgũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene. Ngai witũ, ĩtĩkĩra ũkorwo ĩtĩkĩra atũrute na atũthomithie, na wĩtĩkĩre ũkorwo ho maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũthomithio, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩrĩndĩ. Tawa waku ũmũrĩkagĩra andũ othe, ũtheri waku ũmũrĩkagĩra andũ othe, ũkoragwo ũcurĩtio handũ kĩrĩma igũrũ, nĩgetha warĩre arĩa me nduma-inĩ. Tũteithie gũtuĩka ũtheri wa thĩ, nĩgetha tũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ hamwe naniĩ, na nĩ ndĩ hamwe nawe, nĩgetha tũcire, twaranĩrie, tũranie na twĩrane ũrĩa Ngai witũ arenda. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩega, tondũ gĩtũmaga twarie ciugo ng'ima, ciugo ciĩna ũhotani, ciugo itarĩ na matũhũhũ, ciugo cia wendo mũingĩ, ciugo cia gũtarana, ciugo cia kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ciugo cia kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai amũrathime, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ tũthomete nawe na tũkaria kiugo kĩa Ngai, na tũgathoma ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na tũkona wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na tũgathiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai witũ, na tũgakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ tũrĩthomete kuma Jeremia 1 nginya 36. Na Roho Mũtheru wa Ngai arandeithagia ona gũkinyia hau tũkinyĩtie nĩ kĩama. No ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia nĩ rĩtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, nĩ rĩtũmĩte tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na no rĩmwe rĩa marĩa rĩtũgereirie ruo-inĩ, thĩna-inĩ, maũndũ-inĩ manene. No Ngai agoka agatũhotanĩra, tondũ tũtiendagwo tũthome ibuku rĩrĩ, tũtiendagwo tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũtiendagwo tũmenye ma, na tũtiendagwo tũmenye ũhoro ũrĩa wĩho mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ũguo ti wendi wa Akalidei, ona ti wendi wa Ahumenayo, ona ti wendi wa Amenakristo gũkorwo tũkĩarahũka rũcinĩ tũgathoma kiugo kĩa Ngai, ona ti wendi wa Damathia gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ. No Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũnyitĩte guoko, na Ngai witũ agatũririkana. Ona twagerera njũĩ-inĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no nga njũĩ icio igĩkũrindanĩtie. Ona twagerera mwaki-inĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no nga mwaki ũcio ũgĩgũcinĩte. No ngana mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciaguo. No ngana mwaki ũcio ũgĩtũmĩte ona ũnunge ndogo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no nga akĩagĩte gũtũkua kĩndayaya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ atũririkanĩte, Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩ atuĩkĩte maũndũ manene mũno motugi. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga mabuku-inĩ maya tũkoretwo tũgĩthoma, rũcinĩ tũgathoma ibuku rĩa mũnabii, the major prophet ũgwĩtwo Jeremiah.
nĩ tũkoretwo tũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai ndatũtiganĩirie, nĩetĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, nĩetĩkĩrĩte gũtũruta, nĩetĩkĩrĩte gũtũthomithia. Roho wa Ngai nĩetĩkĩrĩte gũtũhũthĩria na gũtũtaũrĩra, na Ngai witũ nĩatũhete kĩririkano. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Oho no ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na kwaga kũrora mwena wa itherero kana wa ithũĩro. Ũgathura o mahoya ma rũcinĩ, ũgathura o programu ya mahoya ma rũcinĩ, na ũgathura programu ya mahoya ma hwainĩ. No koiga nĩ ũgũkindĩria, nĩ ũgweterera rĩrĩa kiugo kĩracokerwo ũgacokanĩra hamwe na tũgacokera hamwe. Ngai witũ amũrathime. Ona rĩrĩa kũrekĩrwo repeat, ona niĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria nĩgetha ngamenya kũrĩa kwĩna errors, kũrĩa kwĩna mahĩtia, ngoragwo thikĩrĩirie mũno na no ngoragwo ngĩrũthĩrĩria nũ na ũtwĩ nake ũhoro-inĩ wa repeat. Ngai witũ agagĩtũrathima mũno na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Nĩ twarĩkĩrĩirie niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36, na nĩ ibuku twathomire na nĩ rĩatũmire o tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai na tũgĩe na ũmenyo wa Ngai. Na nĩ waririkana tũgĩtigĩrĩra mũthamaki nĩeta mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria, mwandĩki mũnene wa marũa ũrĩa wateithagĩrĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. Na nĩ watigĩrĩire nĩ tũiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũyũ nĩetia gĩkũnjo kĩu na nĩ agĩtarũranga na nĩ agĩikia riko, no ta maka. Ũhoro wa ũcio wacinirwo rĩ, ũhoro wa ũcio watarũrangirwo rĩ, Ngai aũkĩire Jeremia na njĩra nene. Na tondũ Jeremia ndandĩkĩte, mũthamaki agĩtarũranga ibuku rĩu akĩrĩcina, ũhoro ũcio ũkĩongererwo hau, na nĩkĩo ũratũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũthomete na tũkamenya na tũgataũkwo. Ũguo ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩcinĩtwo, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku gĩthinĩkanĩtio, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo. No he gũka ũhoro ũngĩ, tondũ Ngai ndathengete matũ-inĩ maku, Ngai ndathengete gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ngai ũyũ nĩ Ngai na aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai ũyũ nĩ athamakĩte, na kĩrĩa gĩaku ũrona ta gĩthengete, Ngai nĩ egũgũcokeria. Ona ni kĩrĩa gĩakwa ndĩrona ta gĩthengete, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩiyĩtwo, kĩrĩa gĩakwa ingĩona ta kĩgayanĩtwo kana ta kĩgayanĩtio, Ngai witũ nĩ ekũnjokeria. Tondũ Ngai ndatigĩte kwaria, Ngai ndatigĩte gũthamaka, Ngai ndatigĩte kũheana ũhoro ũrĩa wĩ wake. Ngai no araũheana. Gũcina gwa gĩkũnjo kwa mũthamaki Jehoiakimu gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia athiĩ na mbere na kũratha, na gũtiagiririe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Baruku athiĩ na mbere na kwandĩka. Kĩrĩa gwekire nĩ maũndũ mangĩ mongererekire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ makĩongerereka thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu. Tareke tũcokere na thutha hanini tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 32 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega, ngũririkanie maũndũ marĩa twakoretwo tũgĩthoma na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 32 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ. Tacokeriai Ngai ngatho tondũ mabuku ti matheru, mabuku ti mathiru ma kwandĩkĩrwo ũhoro ũrĩa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo, o ũrĩa nengerete ndacenjirie. Tareke ngwĩre, andũ a Ngai maticenjagia ũguo, na haha ũgĩe na ũgĩ na ũmenyo. Mũndũ wa Ngai ambĩrĩria thabarĩ, ona arakario ti mũndũ wa kũrakara, ona okĩrĩrwo ti mũndũ wa kwĩyũrĩria, ona igĩrĩrwo igenyo ndamakaga na ndatigithagĩria gwĩka ũrĩa areka. Jeremia ndatigithĩirie, onako nĩ Baruku wathire akĩneana marũa macio, nĩ angĩũririo nĩ Jeremia, ũregire kũregana gĩkũnjo kĩu nĩkĩ? Ũcinithirie gĩkũnjo tũrutĩire wĩra mũnene ũguo nĩkĩ? Jeremia ndamũririe, ona matiatindĩrĩire cira. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha.
we ukoragwo na ngoro nditũ wĩra-inĩ wa Ngai, we ukoragwo na ngoro ĩtarĩ ya kuohanĩra, we utakoragwo na ngoro ya ũrutani, no kuorota mehia, no kuorota waganu, no kuorota andũ nĩ mohoretwo, andũ nĩ moimĩte ũkombo-inĩ, andũ nĩ moimĩte waganu-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũtharia-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũici-inĩ, andũ nĩ moimĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩ moimĩte waganu-inĩ, nĩ moimĩte ũmaraya-inĩ, nĩ moimĩte ũici-inĩ, nĩ moimĩte ũkombo-inĩ wa mĩthemba yothe. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mumĩte waganu-inĩ, nĩ njũĩ nĩ mũrutĩtwo na mũkarutĩrwo wĩra nĩ Ngai. Nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene ũhoti, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ mwene hinya, nĩ harĩ wĩra mũrutĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kĩrĩa tũrorota nĩ rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, rũgendo rũrũ nĩ tũrarũthiĩ. Ta rũthĩrĩria wone conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Jeremia ndanatuĩra Baruku cira, ona ndanatinda akĩmũria we nawe wetwo rĩ, ũregire kwaga gũthiĩ nĩkĩ? Baruku we wetwo rĩ, na nĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, gĩa gĩkũnjo na kwandĩka rĩ, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Baruku tondũ nĩ ũĩ nĩ wĩtirwo rĩ, ũregire kũhitha gĩkũnjo kĩu nĩkĩ? Kana ũneane kĩrĩa gĩtarĩ kĩandĩke ũndũ? Matiatindĩrĩire cira ũcio, nĩ mamenyaga ũhoro wĩna mwene, ũhoro wĩna ũhoti wĩna Ngai, ũhoro wa ũũgĩ no menyo no taũku ndũthirĩte, ũrĩa wacinirwo nĩ mũthamaki, wacinirwo nĩgetha arumwo, wacinirwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, na kũmenyeke nĩ kũrĩ andũ kuma tene matũire marũaga na kĩgongona kĩa Ngai na matũire marũaga na wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ, ũguo mabuku matiarĩ mathiru. Jeremia akĩmenya ibuku ti thiru na mahinda ti mathiru. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenya mahinda ti mathiru ma Ngai kwaria na andũ ake, mahinda ti mathiru ma Ngai gũtũririkana, ma Ngai gũtũhe ihinda rĩngĩ, mahinda ti mathiru ma kũnengerwo ibuku rĩngĩ. Ũguo mahinda ti mathiru ma kwandĩka gĩkũnjo kĩngĩ. Nĩ tũkwandĩka gĩkũnjo na tũkwandĩka kĩna hinya gũkĩra kĩrĩa kĩa mbere. Tũkwandĩka kĩna mohoro mega na morutani mega gũkĩra marĩa ma mbere. Mwathani arogocwo mũno. Baruku akĩnengerwo ibuku rĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa Ithe witũ Jeremia. Akĩnengerwo gĩkũnjo kĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo mũnabii Jeremia. Jeremia ndatindire na cira ta ũrĩa twanatinda naguo. Jeremia ndatindĩrĩire na kuorota ta ũrĩa andũ manorota, atĩ nginya ũnocenjagie rhythm ya rwĩmbo, ũgacenjia mũinĩre wa rwĩmbo nĩ tondũ wa marakara ma mũndũ ũmwe, nĩ tondũ wa mehia ma mũndũ ũmwe. Kanitha wothe ũkarakarĩrwo, andũ othe makarakarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nderire Ngai ũndũ ũmwe, ona ingĩgakorwo thecetwo rũhiũ kana itimũ rĩkoimĩrana na mwena ũyũ ũngĩ, ngĩruta igongona, Ngai ndũkanareke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtaũkwo, ndũkanareke nguithie ruo rũrĩa ndĩna ruo kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku, ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ wega waku wage kũnjigana. Rekaga wega waku ũkanjigana, ngaruta na kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Na akorwo nĩ gĩa kũgũthũka ngakĩgũthũka, akorwo nĩ gĩa kwaria kahora ngakĩaria kahora, na ũrĩa Ngai witũ egũkorwo akĩndeithia na akĩhũthĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, Jeremia agĩtaũkwo. Baruku ti kwenda ũngĩrendire kiugo kĩu gĩcinwo, ti kwenda ũngĩrendire gĩkũnjo kĩu gĩtarũrwo, ti kwenda ũngĩrendire ũrute wĩra wa tũhũ wa gũtinda ũkĩandĩka, mwanjia iria ciĩtagwo dictations, ũgũtinda ũkĩandĩka o ũrĩa ndĩroiga. No nĩ harĩ na bata gĩkũnjo kĩu kĩa mbere gĩcinwo, nĩ harĩ na bata gĩkũnjo kĩu kĩa mbere kĩeherio na gĩtarũrangwo, nĩgetha rĩrĩ Mwathani Ngai witũ agocwo mũno na nenehe mũno, nĩgetha rĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Bwana asifiwe sana, hongererwo. Nĩ kwarĩ na mũthamaki mũgũrũki ũtendaga kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ kwarĩ na mũthamaki watarũrangire gĩkũnjo kĩa Jeremia, hatingĩongereirwo hau, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mekerirwo thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩu, tondũ kĩa mbere nĩ gĩakĩrĩkirie gũcinwo nĩ mũthamaki wetagwo Jehoiakimu. Ngai witũ arotũma tũgĩe na andũ mena ngoro ta ya Jeremia,
tondu ndathinekanirie Baruku. Kana ndukuona mundu ni abatie ni guthinekanio tukeria ma. Mundu nake abatie kuheo kindu gitagwo na githungu summary dismissal. Bwana asifiwe sana. Abatie ni kufutwo wira na tunywo benefits ciake ciothe. Abatie ni kweherio wabici iyo ya wandiki. Abatie ni kufutwo na guthengio na tunywo masabi ma wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Abatie ni guthengio piu. Abatie ni kufutwo wira. Baruku abatie ni guthengio wira-ini uyu. Tondu ti Jeremia waneanire gikunjo na moko make. Mundu ria waneanire gikunjo na moko make ri, no ria wathire guthomanira thiini wa nyumba-ini ya thamaki ri, no githe ti Baruku wa Neria. Niwe wathire agithoma, niwe wathire akiaria na andu aria mawaririe nake athitangitwo ni gathuri keho karata gakwa getagwo Mikaia. Bwana asifiwe sana. Na ni kuririkana rugano rwa Mikaia tukiruthoma, ni kuririkana tukiaria uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Na ngikwira atiriri, mukinyia wa ndeto ri ndahitagia, na wimenyerere ndukanakinyie ndeto utaiguite. Mikaia akinyirie ndeto iria aiguite, akinyirie ndeto iria aiguite igithomwo. Bwana asifiwe sana. Na ngikwira akorwo ni ukuririkana andu a Ngai a tene, andu aria makinyagia report kana reporters kana messengers, office messengers, makoragwo mari arume. Ndigwite handu ndigithomete kirikaniro giothe na ndikwenda kuga ni ndikiui muno, no nyende kuga nginya haria thomete arume atheri nio makinyagia report kuri anabii a Ngai, nio makinyagia report kuri athamaki. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, nio makinyagia report mundu munani ekuragwo. Taru hari uria wakinyirie report kuri Danieli akimwira muthamaki ni ehitite na akoiga ni ekuraga andu aria othe ogi a Babuloni. Na riu Danieli onawe rataranirio kirathi-ini kia andu aria ogi ni kuri wakinyirie report kuri Nebukadnezaru ati muthamaki ni agwakia mwaki. Bwana asifiwe sana. Makanyitana makahoya. Ngai uyu ni Ngai. Ni kuri wakinyirie report, no wakinyirie report kuma kuri Ahab agikinyiria mundu wa Ngai wetagwo Elijah. O nginya hindi iria Elijah oigire riu ni kura ngora ni guthie na ni ndamenya mundu ugwitwo Jezebeli ni muragani. Ngai uyu ni Ngai ari na reithe witu, na Ngai uyu witu ni mwihokeku muno, na Ngai uyu witu ni ari tha nyingi. Uguo ni kuri andu aingi makinyagia report, ona no kuri anabii a Ngai matumagwo kuri athamaki. Tara mundu ta Nathanieli muthinjiri Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku akinyagia ndumiriri kuria. Tarora andu ta Sadoku. Ngai witu atuiguirire tha na Ngai witu aturathime. Uguo gatagati-ini ka marua maria Jehoiakimu andikite, uririkane kiugo kia Ngai kiroiga ni matarurangwo, ni matinangio na kahiu nigetha mahote kuhea wega, na ibuku riu rikihia na uhoro ucio githira. Na mundu gwitwo Jeremia ndatindanirire akinegenia mundu gwitwo Baruku. Ni kwirorereire akimenya wira uri moko, indo iri moko ni kuri mwiri magwo. Utungata uriho Ngai witu ndauninite, hinya wa utungata uriho. Mwathani arogocwo. Ni kuri maundu mendaga kurituhio no ti maritu. Ni kuri andu mendaga kurituhia maundu no ti maritu, na murigo gukuwa uri wiki. Mwathani arogocwo. Jeremia akimenya ni ihinda riakwa ria kuhothia murigo nigetha ndukandituhire na ndikarituhirie mwandiki marua uyu wakwa. Maandiko mauga atia? Akimunengera ibuku ringi. Amunengera ibuku ringi ri, Mwathani arogocwo, ria gikunjo akirinengera Baruku wa Neria ucio mwandiki marua, nake agicoka kwandika ibuku-ini riu mohoro mothe maria acokire kuheo ni Jeremia. Uguo Jeremia ri uhoro ndaninite, uhoro wa gicunji kiena gitaririo ri
Mundu gwitwo Jeremia ndagithengetie ngoro-ini yake, meciria-ini make. Roho Mutheru wa Ngai uria wamuguragiria na uria wamuheaga uhoro ri ndathengete thiini wa Jeremia. Uguo no athire na mbere na kumuhe uhoro. Naguo hinya wa kwandika ri wari moko-ini ma Baruku wa Neria, na agituika ni kwandika mohoro maingi, na agituika ni kwandika o maundu mangi ta maria athirwo ni Jeremia, ta maria athitwo mbere. Maundu maria athitwo ma mbere ni athitwo, riu ningi ni mathukio. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire uhoro wa ibuku riri gucinwo ni ritumite ndicirie maundu maingi muno, na rigatuma ngie na revelation ya maundu maingi muno, tondu tugithoma tigaga guthondeka ni nie ndiraguthomithia. Ona nie ngoragwo kirathi ni njokaga ngathikiriria uria tuguthomaga, ona kungikarigago kana nyuma nie, no ngamenya turathomithio nie hamwe nawe ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na maundu mangi Roho wa Ngai atuthomithagia ni makome maritu muno, tondu mangi ona tigukoragwo ngoragwo njui andu mananjuria kana ni ngoragwo thomete kana ni Roho wa Ngai uthomithanagia tini. Ni ni kwirekereria huthirwo tuta kindu kia wira kia Ngai, na tikuga ndi mwagiriru, no ngoro itari mwagiriru maitho-ini maku, no ngoro itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi, no ngoro itari mwagiriru mbere ya kigongona kia Ngai. No ni ngugoca Ngai wa Isiraeli uria wameririe njuire ya Samson, ni ngugoca Ngai wa Isiraeli uria watwaranaga na andu akia tene, ni ngugoca Ngai wa Isiraeli uria watwaranaga na andu aria endete. Mwathani arogocwo. Uria watwaranaga na andu aria athurite na akamura. Ngagoca Ngai tondu gutiri hindi twaikara thi Roho wa Ngai akaga gutwariria kiugo kina uguni. Ona korwo we ndwananyita ni matukuya na marakara, ni kuri aria makoragwo makiaririo ihinda riu ririo rirakaruka ri, we ni uritaukwo ni Roho wa Ngai uria arutaga wira, ni uritaukwo ni Roho Mutheru uria huthikaga thiini wa kigongona-ini giki. Ririo urimbuka ri itondu andu no aibu, andu no arakaru, andu no atukuyanu, Ngai witu aroguteithia. Wira wa Ngai ti wira wa kurakarira, wira wa Ngai ti wira wa kuimbira, wira wa Ngai ni wira wa kwenyihia, ni wira wa guthikiriria, na ni wira wa kuga uria wiritwo uge. Ngai akurathime. Nindiciritie muno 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 ndungata na ngombo cia wira wa Ngai uhoro wa gikunjo giki giatarurirwo na gigicinwo. Ni mabuku maigana atia manacinwo maku maria wandikite? Ni wira uigana atia wanaruta ukenda gutuwo mata, no ukenda gutuwo kindu gitari kiene, ona ni ciana irio ciarite. Gutire muciari wanagura arori akanengera muriu ikaga kuruta wira na akaga umithio rori-ini iyo. Tondu araga umithio niki? Tondu muria thukuma no kuria na kunyua. Gutire muciari wanathomithia mwana na mbeca nyingi muno, no mwana ucio githomo kiu gigatuika gia tuhu, na gigatuika ti uteithio hari mwana, ti uteithio hari muciari, ona ti uteithio hari mundu no mwa family. Tondu riri mwana ucio no imira hari imirira ri akaingira maundu-ini mathi. Ndirakorire gikunjo kia mbere ni gitarurange, gikunjo kia mbere ni gitarurange. No mundu gwitwo Jeremia ndanogirio ni Baruku. Mundu gwitwo Jeremia ndaikarire thi kwaririra Baruku uria aramwikaniria. Ni murona uria ndirahe andu wira makanjikania matharau, ni murona uria ndirahe wira andu wira makanjiguira wiru. Jeremia ndari na miario teyo, ona ndari na ihinda ta riu, tondu uira wa mati mundu gwitwo Jeremia watwarire gikunjo kiu kuri muthamaki, ni mundu gwitwo Baruku atwarire. Muru wa Neria niwe watwarire ibuku ria mundu wa Ngai rigithii rigitarurango. Tugukorwo wanaikarirwo thi ugatarurango nigetha andu makumene. Tugukorwo wanaikario thi ugatarurango ukerwo maundu maingi muno. Ndugakue ngoro ukira. Bwana asifiwe sana. Kiugo giki ni giakwa na ni giaku ukira.
nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ, nĩ kũrĩ na ibuku rĩngĩ, Mwathani Ngai witũ arogocwo, ona karamu ga kwandĩka no kũrĩ kangĩ, moko ma kwandĩka marĩ na hinya, matũ ma gũthikĩrĩria Ngai marĩ na hinya, rũrĩmĩ rwa kwaria ũhoro wa ciugo iria Ngai arenda ikinyĩrĩre andũ ake rũrĩ na hinya, rũrĩ na anointing ũkĩra. Tũkũhana ta rũrango ona wĩ kĩgongona-inĩ, tũkũhana ta rũrango ona wĩ kanitha-inĩ, tũkũhana ta rũrango na gĩkũnjo kĩa mbere gĩkaigwo thĩ. Andũ aingĩ mananinĩrwo ũtungata nĩ andũ nĩ ũndũ wa gũta rũrango. Andũ aingĩ mananinĩrwo makanitha nĩ ũndũ wa gũta rũrango. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũneanaga riboti yaku nĩ Baruku waku, mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ makiuga atĩ ũhoro ũcio ndĩraũrutĩra from the horses. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo PA wa Jeremia. Nĩwe ũratũnengerire, areciragia nĩ mũũgĩ mũno. Ibuku rĩu tũranengerirwo nĩ PA wa Jeremia, na ithuĩ tũrarĩikarĩire thĩ ũguo tũrarĩtarũranga. Ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Ũikarĩte thĩ ũkĩarĩrĩra ũ? Ũikarĩte thĩ ũkĩorota kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũikarĩte thĩ ũgĩtarũranga kĩ? Nĩ ngoro ya ũrageria gũtarũranga, nĩ mwĩrĩ wa ũrageria gũtarũranga, nĩ wa Kristo kana nĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame? Na rĩkorwo nĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo, tũmenye atĩrĩrĩ, ũyũ mwĩrĩ twa ũrĩa tũgĩaga na hinya, twanyua thakame ĩno ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Ũrateanga ihinda rĩaku ũtarũrangĩrwo mũndũ mũmũikie riko. Bwana asifiwe sana. We nawe Baruku rĩ, wĩhokeirwo wĩra nĩ Jeremia rĩ, nĩ ũgĩtwarire gĩkũnjo tondũ nĩ wĩtirio kĩa mũnene waku. Arabu warĩkia hau andũ mamenye, arabu mamenya, andũ maigue, arabu maigua, makume thutha wĩ wiki. Ũrenda kuma thutha wĩ wiki? Jeremia rĩ, ndatuĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Jeremia ndorotire mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Athirio na mbere na gũthikĩrĩria Ngai wake, akĩmwĩra gĩkũnjo kĩho kĩngĩ, ibuku rĩho rĩngĩ, karamu keho kangĩ, rangi wĩho ũngĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. No tũhote gũikara ta Jeremia? Ngai, ni no hote, ngĩhotaga kuohera arĩa ndutaga wĩra nao? No hote, kaihotithia. Ona arĩa manatarũranga ngoro ĩno rĩ, ona arĩa mananuma na magathinĩkania rĩ, Ngai no hote o kũmehokera wĩra. No ũhote ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai. No hote ingĩkorwo njĩtĩtwo nĩ Ngai. No akorwo nĩ kwamũrwo kwa andũ, akorwo nĩ anointing ya gũtap tap anointing, ndũngĩtoria. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia hakukelelesha mwandishi wake Baruku wa Neria. Ndamunegenirie, no kũmwĩrorera mwĩroreire,
Jeremia akimenya bara nĩ nene ya wĩra wa Ngai, bara nĩ nene ũthamaki-inĩ ũyũ. Akimenya ũndũ ũrĩa gwĩka. Baruku nĩ ibuku rĩngĩ ngũkũnengera. Baruku nĩ karamu kangĩ ũkuoya. Mwathani arogocwo. Baruku nĩ gũthikĩrĩria ciugo iria ngwaria. Na ciugo iria ngwaria Baruku ũmenye nĩ nyingĩ na ciĩna hinya gũkĩra cia mbere. Onawe gĩkũnjo gĩaku kĩa mbere nĩ gĩacinirwo na nĩ gĩatarũrangirwo. Gĩkũnjo gĩaku kĩa mbere nĩ gĩathengirio. Trust yaku ya mbere nĩ yathengirio kũrĩ andũ. Trust. Gĩkũnjo kĩa mbere harĩ we nĩ trust. Ũrĩa andũ magũtrustĩte, menya trust ĩyo nĩ yatarũrangirwo. Ũrĩa andũ makũiyũkĩtie, menya kũiyũkio kũu nĩ gwatarũrangirwo. Nĩ mũthamaki na agĩgũikia riko ona gũtingĩoneka gũtirĩ evidence. Mwathani Ngai witũ ũtũiguĩrĩre tha. Ũmenye mwĩhoko ũrĩa andũ othe makwĩhokete naguo nĩ gwatarũrangirwo. Na ũmenye nginya ona kanitha ũrĩa warĩ wa mbere nĩ wadirejistirwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kũrĩ mũthuri ũmwe wahũrire mũno na akĩnjũria kanitha ũracokire atĩa ta explain, please explain how. Ngĩmũria warĩ kuo kĩhingũrwo, warĩ kuo kĩregister kanitha. Bwana asifiwe sana. Menya ikũnjo cia mbere nĩ ciatarũrangirwo. No iria iroka thutha ũyũ igũka na hinya mũingĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũrĩ andũ matũraga thutha, matũraga harĩa ha mbere. Mwahingĩrwo nĩ mwahingĩrĩirwo, ũkamenya ũcio na ndamenyanagia, ndanyitanagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matamenyanagia na mwĩ rũgendo-inĩ nao, na nĩ andũ aritũ. Menya wĩtĩkio waku wa mbere nĩ watarũrangirwo. Andũ nĩ magithirio mwĩhoko nawe. Ndaimono nĩ yehandire na ĩkĩrũgama na ĩkĩruta wĩra wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na ti wa mbere, ti wa mbere kũgenderwo nĩ ndamathia, ti wa mbere kũgenderwo nĩ mũcukani, na mũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai arĩ na Ithe witũ. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene kĩgongona-inĩ, wĩra-inĩ agendeirwo nĩ mũcukani, nĩgetha gĩkũnjo gĩake kĩa mbere gĩtarũrangwo, nĩgetha gĩkũnjo gĩake kĩa mbere gĩcinwo. Twarĩ o ũtungata-inĩ arĩ na Ithe witũ, gĩkũnjo kĩa mbere gĩgĩtarũrangwo na gĩgĩthengio. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmenereria Baruku wa Neria. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmwĩra wĩra no ũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo gĩakwa nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo gĩakwa nĩ kwenda Ngai. Kĩrĩa gĩtatarũrangirwo nĩ matũ makwa kwenda gũthikĩrĩria Mwathani. Ũreciria kwaragio maũndũ mega ma Jeremia gĩkũnjo kĩu gĩgĩtarũrangwo. Kotarona nginya kwĩ hĩndĩ aracaria kenda kũragĩrwo kanitha, akĩhonokio na moko ma mũndũ o ũmwe. Ũkũndirikania ũrĩa ndamwĩrire ũrĩa etagwo. Marenda kũmũninĩra kanitha-inĩ, maremwo maũndũ marĩa andĩka nĩmo maya maracina na mwaki. Ndiũĩ mwetagĩrĩra Ngai ũrĩkũ.
ndiũĩ mwendaga kuona ciĩko irĩkũ cia andũ a Ngai. Ndiũĩ mũgũtaũkwo atĩa andũ arĩa mũre makorwo mahana atĩa, andũ arĩa Ngai athurĩte makorwo mahana atĩa. Ndiũĩ wetagĩrĩra gũkirĩrĩria kũrĩkũ, nĩgetha ũmenye kana mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai kana ti mũndũ wa Ngai. Niĩ ndiũĩ, no we harĩ kĩrĩa ũgĩetagĩrĩra, harĩ ũrĩa wetagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Trust ya mbere nĩ yatarũrirwo, na yatarũrirwo nginya ngoro-inĩ yaku, ũkĩnjeherera na ũkĩndaihĩrĩria mũno. No nĩ kũrĩ na gĩkũnjo kĩngĩ, na nĩ kũrĩ na kĩandĩki kĩngĩ, na ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Bwana asifiwe sana. Ndiĩtuĩra Baruku wa Neria. Ucio nĩ thĩna waku. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ matamenyaga. Mũrĩ ũguo? Ũhoro nĩ wathire nĩ mwahingũrire, nĩ mũrahingũrire. Marĩ o hau rebo-inĩ ĩyo, no gwĩka atĩa? Kamũrora ũguo kama nĩ kũhingũre. Nĩ kũgĩũka angĩkorwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ theketio nĩ andũ. Ihinda rĩrĩa njikarĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, ndirĩ ndatungata na experience. Na ndirĩ ndaruta igongona ta rĩrĩa ndĩrarutĩte ira. Tondũ Ngai nĩ Ngai werũhagia nginya hinya wa ũruti wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai werũhagia hinya. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩmenya ĩno no ndaimono yehanda, nĩgetha tũhũrithanie na mwandĩki marũa wakwa. Kwĩ ndaimono ciĩhandaga ikũhũrithanie na ciana ciaku cia kĩroho. Kwĩ ndaimono ciambũrũrũkaga. Kwĩ roho ingĩraga ciana ciaku cia kĩroho ikagĩa na ũkoroku wa mbeca. Andũ mageterera maingatũ. Ririkana Baruku no kwĩrĩrĩrwo hena ibuku rĩngĩ, na tũkũgerera njĩra ĩno, na maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ manene gũkĩra marĩa tũrekĩte. Horera. Nĩ gũkuoneka mũrĩithi ta Jeremia. Nĩ gũkuoneka. Nĩ gũkuoneka mũndũrũme ũtekũ entertain njuku ciaka arũgame ta mũndũrũme ki. Nĩ gũkuoneka. Nĩ gũkuoneka njamba ĩkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Baruku wa Neria. Ũreciria korwo nĩ kwarĩ na congregation ĩngĩacirĩte atĩ ũhoro wa Baruku, ĩgĩkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ Jeremia. Jeremia, ũyũ nĩ mũndũ wa wana, ũyũ PA waku rĩ, ona nĩnyonaga ndakwendete, nĩnyonaga nĩ agũikaragĩra, ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ arendete gwatũra kanitha, kwĩ hĩndĩ ĩngĩ aroigĩte atĩ egũthiĩ Mesopotamia, kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ aroigĩte ndegũthiĩ kũrĩa Delaia, ndegũthiĩ kũrĩa Gamaia, aroigĩte ona ndegũkuma thutha hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ ũyũ arenda ũgwe. Lakini Jeremia akasimama kidete. Bwana asifiwe sana. Akimenya mwandĩki marũa wakwa tiwe uma na thĩna. Nĩ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa kĩna thĩna. Na nĩ kĩrũragĩra andũ aingĩ. Matua marĩa nduĩte mena thĩna. Bwana asifiwe sana. Italia ima. Tondũ inyuothe ti andũ aingĩ mataingĩrĩte wabici yakwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Wabici yakwa gũtirĩ mũndũ ataingĩrĩte aingĩ anyu. Ona arĩa megũkũ. Nũ ũrĩ waringwo itherũ ihunyũku. Taruta ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Nũ ũrĩ woni ũcio ti kanitha. Nũ ũrĩ waikario thĩ akerwo kũna ti kwega mũtigathome kuo. Nũ ũrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. No tondũ Saitani nĩ ehandĩte gũtarũra gĩkũnjo kĩa mbere, nĩgetha kĩrĩa gĩkĩroka gĩa kerĩ gĩũke na hinya mũingĩ, no nginya ũgerere ruo-inĩ, no nginya ũgerere thĩna-inĩ,
no kinyogerera mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia nĩagenetie mũno ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩagenetie mũno wĩra-inĩ ũyũ. Nĩagenetie mũno. Nĩ kwaga gũtuĩra mũndũ gwĩtwo Baruku wa Neria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa kwandĩkwo, ibuku-inĩ rĩu rĩa mohoro mothe marĩa kandarũga. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria, ũcio mwandĩki marũa. Nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia. O macio maandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda acinĩte na mwaki. Ugai ameni. Na uge ameni nene na capital letter. Menye tũrĩ o hamwe. Na hakĩongererwo, thikĩrĩria. Hallelujah. Ũguo nĩ hinya ũngĩkuongererwo moko-inĩ maya. Nĩ ũngĩkuongererwo rũrĩmĩ-inĩ rũrũ. Nĩ ũruti ũngĩ wa magongona ũkuongererwo ũtungata-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Hau ũnyite na ũkururĩre na hakĩongererwo. Nĩ kĩhongereirwo. Bwana asifiwe sana. Na hakĩongererwo. Ugai ameni nene. Mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ndũkamake nĩ gũkũnjwo gĩaku kĩrĩa gĩcinĩtwo. Ndũkamake nĩ maũndũ maku marĩa matarorangĩtwo na kanua. Ndũkanamake. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai areka. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ekũhingia. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai ekuongerera. Na ndũkahakwo gĩko nĩ mũndũ. Na ndũgetigĩre mũndũ. Ona angĩkorwo kana nĩ mũthamaki, kana nĩ athamaki, kana nĩ anene, ndũgetigĩre mũndũ. Ona Bwana asifiwe sana. Menya Jehoiakimu ndagiririe ũhoro wa Jeremia ũcoke matũ-inĩ make. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũthamaki wa gũthũkia wĩra wa Ngai. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Mikaia gũkinyia ndeto cia andũ a Ngai. Na ũgaikara thĩ hau ũthikĩrĩrie. Ũhete thuti na tai. Ana ande. Rĩu wamenya kuma hau. Mũndũ wĩtwo Jehoiakimu akĩoya kahia gĩtarũranga gĩkũnjo agĩgĩcina. Narĩo igũrũ rĩgĩthagathaga ũhoro wĩna hinya na ũhoro wĩna ũhoti ũke moko-inĩ ma Jeremia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ mũthenya wa ira. Niĩ ndirĩ mũndũ ngathinĩkania. Na nĩguo tũraragia maũndũ ma kanitha. Ndirĩ mũndũ ngathinĩkania. Aranjũria na nĩguo ũthinĩkanagio rĩ. Ndama ndithinĩkanĩtio. Nĩ ndeto ũrenda gwĩkĩra kanua. Ndithinĩkanĩtio. Tũmaũndũ tũrĩa tũkoragwo kuo nĩ tũmaũndũ tũnini mũno. Niĩ ndirĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie. Ingiuga nĩ harĩ mũndũ ũthinĩkanĩtie, ngoro ĩno yakwa na meciria makwa ndangĩrara. Ngai witũ nĩ Ngai. Tondũ andũ nĩ methagĩrĩra maũndũ. Jeremia akĩmenya ndigwetherera. No ngariwe wacina Baruku wa Neria aca. No, nĩ mũthamaki wa Juda. Mũthamaki wĩtagwo Jehoiakimu. Eka atĩa? Oya kahiũ. Atarũranga gĩkũnjo.
agĩota mwaki aikia maũndũ macio hau. Ngũcia kwarĩ hĩndĩ ya heho nĩ tarĩ hĩndĩ ya gathano. Akĩona kiugo kĩa Ngai mwaki. Hallelujah. Akĩona gĩkũnjo kĩa mũndũ wa Ngai agĩote mwaki. Aigua ũrugarĩ nĩkĩo. Tigaga gwĩkĩrwo ũrugarĩ nĩ ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na ndeto ciene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na maũndũ mene. Nĩ kũrĩ andũ motaga mwaki na njungo. Kũrĩ andũ matumaga ibura na ikũrũ tondũ matingĩhota kũgũrwo na mauthi merũ na ndeto ciene. Hallelujah. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũrogĩa na hinya wa Ngai na mũrogĩa na wĩhokeku wa Ngai. Ngai witũ aromũtoranĩria ariũ na aarĩ ithe witũ na mũmenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda ikinyu. Ũkũrane Baruku waku nũũ, na ũkũrane Jeremia waku nũũ, na mũkũrane mũiburi-inĩ rĩa mũthamaki ũrĩkũ. Hallelujah. Nĩ wega ũkũrane akorwo nĩ mũthamaki waku, ũkũrane kana nĩ otire mwaki gĩkũnjo kĩa mũndũ wa Ngai. Hallelujah. Rĩu ndeto iria ciĩkuo nĩ ndeto iria cia andũ a Ngai, no ndeto cia andũ a Ngai, na ciambagĩrĩria ũngĩona ikiuma na nja ciambagĩrĩria kanitha-inĩ kwanyu. He mũndũ ũmwe wĩka mũkawa handũ aranjĩrire niĩ ndeto iria itemanagio haha mũkawa-inĩ ũyũ nĩ kũmaka ndĩramakire. Rĩu matirĩiguaga ndeto. Nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya ndeto cia kanitha wanyu ũthiaga nacio mĩkawa-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ matoĩ kwaria na mehero. Nĩ waigua rĩu pastor ũcio aroka aroiga ndegũikara na Prado ekwenda Mercedes. Niĩ ndĩramwĩra ndikwenda ũrimũ. Ũcitwarire mũkawa-inĩ. Nĩ ndeto cia mũndũ wa Ngai ũthire gũtarũrĩra mũkawa-inĩ, no ũkarĩha. Ona wakorwo wĩna hau wabici thĩinĩ ũgĩikarĩra mũndũ wa Ngai, no ũkarĩha. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, na tiũka nĩ ũranyitire, ũikarĩte gĩtĩ ũgĩthikĩrĩria ndeto citarĩ na kĩguni. Kĩu wahota gũikarĩra nĩ ũkaremwo nĩ gũikarĩra wega gwaku, ũgaikara ũkometio. Jihadhari sana, tondũ Ngai ndanyũrũragia na ũkagarũrwo. Gũkũ nĩ ũregarũra no gwaku rĩ kwĩ hĩndĩ gĩtĩ gĩgakũrega na wandĩke handũ na ndĩti ya igana ya ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra mwĩrĩ wa Kristo, na rĩkorwo ũikarĩte ũgĩtarũra kana mũgĩcambua kiugo kĩa Ngai. No ti mũgũikara thĩ mũgĩcambua mũndũ gĩthire wa ndingũri ũyũ rĩu mũgwĩka atĩa Ngai wa igũrũ, na mwene we atangĩmuoya mũtingĩmweheria. Rĩu ngũgwĩka atĩa mũndũ ũyũ wa Ngai wake si blessed niĩ ngũgwĩka atĩa? Sara wa Njare niĩ ingĩgwĩka atĩa? Tiga Ngai agũteithirie rĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Paulo akinyaga handũ akoigwo na korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ nĩ amenyaga andũ gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩka. Mũndũ waiganagĩra nginya gĩkabũ kĩa marigiti, na atumia hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ matumaga ikabũ wega. Atumia arĩa mathikagĩrĩria marĩ marigiti nĩ kwenda gũke na gĩkabũ kĩmwe nyone kana ikĩingĩra ho no kĩnjoe kana gĩtigũtuĩka mĩkwa, na agatagarario mwena ũrĩa ũngĩ etereirwo haha nja. Bwana asifiwe sana. Nĩ ona korwo no ndĩteire nĩ ũndũ wa Mwathani, na Ngai akũhe ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ ũhane Jeremia. We nĩwe Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Eric Maina nĩ waigua. Monica Gatuota we nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Tiga gũtinda ũgĩtuĩra Baruku waku, tiga gũtinda ũkĩmũnegenia. Mwathani arogocwo. Atĩrĩtwa twakĩte na thikũ nyingĩ ũguo rĩathario na mũthenya ũmwe. Gĩkũnjo gĩkĩ nĩ kĩandĩkĩtwo matukũ maingĩ, no gĩekirwo ũguo rita rĩmwe nĩ mũthamaki, akĩona gĩtiratarũka, akĩoya kahiũ gake ga kũrĩa nyama, agĩgĩka ũguo agĩgĩcina na second. No ũhoro ũcio ndwatharũkire meciria-inĩ ma mũndũ wa Ngai, na nĩguo marutĩirwo wĩra, magĩkũnjo kĩu kĩarutĩirwo wĩra nĩ Jeremia na Baruku.
kĩarutĩirwo wĩra mũno, ona nĩ kĩahoeirwo. Ngwĩciria na maratathi macio marĩ maamũre, ona karamu kau karĩ kaamũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩa na ngoro ya Ngai, gĩa na ngoro ĩtarĩ ya kwĩrĩhĩria, gĩa na ngoro ya gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Ndũgatĩĩe ciugo cia andũ, hau nĩho andũ tũhĩtagĩria. Nĩ kũrĩ andũ matĩĩaga mũgambo wa mũndũ gũkĩra mũgambo wa Ngai, na matũ maku nĩ njũĩ nĩ maiguaga Ngai, maitho maku nĩ monete Ngai. Bwana asifiwe sana. Baruku niwe mũneani wa marũa, na akĩona nĩ macino. No menye mũthamaki ũyũ arĩ na ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26, tũcoke thutha hanini, tũtanarĩkĩrĩria hau. Tareke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 36 verse 26. Nake mũthamaki agĩgĩatha Jerameeli mũrũ wa mũthamaki, na Seria wa Asirieli, na Seremia wa Abideli manyite Baruku ũcio mwandĩki marũa na Jeremia mũnabii, no Jehova nĩ amahithire. Tareke ngwĩre, Ngai nĩ egũkũhitha kũrĩ thũ ciaku. No rĩhũtaka harĩ cikahiũ kada vua. Wamakio nĩkĩ? Nĩ mũthuri ũyũ ndona, ndamaka. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime. Ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũhithwo nĩ Mwathani. Tondũ ũkĩhithwo nĩ Ngai, no egũkũhe maũndũ mangĩ merũ, ona maya mũthamaki atarũranga, ona maya mũthamaki ta mwaki akĩnyuaga thubu namo. Ĩtanjĩra mũthamaki ũranyua thubu agĩotaga mwaki wa kiugo kĩa Ngai, atarũrangĩte Biblia, atarũrangĩte gĩkũnjo. Bwana asifiwe sana. Tanjĩra mũthamaki wa gĩthemba kĩu. Menya atĩrĩrĩ, he maũndũ merĩ Ngai agwĩkĩire. Ngai egũkũhitha, na ũhoro ũrĩa ũrutĩte Ngai nĩ ekũreka wongerereke. Ngai nĩ ekũreka wongerereke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekũreka ũhoro ũcio wongerereke. Atĩ na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũyũ Ngai nĩ arĩ hinya. Ũyũ Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tiga kũmaka. Nĩ njũĩ nĩ ũtarũrangĩtwo ngoro, nĩ ũtarũrangĩtwo meciria, ona ndũrĩ ũragimara biũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, no ngoro yaku nĩ yabacanio o rĩrĩa yatua kũgimara. Ngoro yaku nĩ yorwo nĩ hinya, tondũ kanitha ũrĩa ũkwĩhokete nĩ watarũrangwo. Ona nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ, ũkaigua nginya to ũngĩtĩra monthly prayers, tondũ nĩ ũhetwo maũndũ ma ũgũrũki, nĩ ũgũrũkĩtio. Tiga kũmaka. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, tiga gũtuĩrĩrio nĩ mũndũ. Baruku nĩ kwandĩka andĩkaga, tiwe watuĩragia kĩrĩra, tondũ Baruku arĩ mwandĩki, Jeremia arĩ mũnabii. Nĩ ũhetwo ndeto nyingĩ, ũkaigua niĩ na nyũmba yakwa rĩ, ona tũtiĩthiaga monthly prayers ĩyo. Harĩ ũrĩa ũragoca. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũrĩa ũragocwo. Amen. Ithuĩ tũtingĩthiĩ, niĩ ndingĩũkĩrĩria gĩkĩ gĩtĩ, kwĩ hĩndĩ wagĩikarĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩthiĩ kanitha ũcio na ndingĩmanyitĩrĩra, na ndingĩenda kũigua wese
we thoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri. Thoma kiugo kĩa Ngai wega. Ona ndũrĩ mũndũ ũkwĩrĩte. Ngai nĩwe ũthuraga itugĩ cia wĩra wake. Na gĩtugĩ kĩngĩaga gwĩtaũkwo Ngai nĩ agĩthengagia. Na gũtiramakania njĩra ĩrĩa gũgũthengia nayo. Amba ũmenye kana nĩ moko maku mena gĩko kana nĩwe wĩna gĩko ũgĩthengio gũtuĩka gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. We mũtuanĩri cira ũyũ, we muogomia wa kĩhoto, we ũtarĩ ngoro ya wohanĩri, we ũtũũraga ũtuanagĩra cira. Ngai arogũteithia. Ngai witũ arogũteithia. Amen. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ akũhe ihinda rĩngĩ. Jeremia ndathire gwetha secretary general ũngĩ kana PA ũngĩ. Ndathire gwetha mũndũ ũngĩ. Amenyire ngũikara na mũndũ ũyũ wakwa tondũ ndangĩnyendera ũru. Nĩ mũthamaki ũrakanirwo nĩ marakara, aracinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Ndũkanamake. Athamaki arĩa othe megwakanwo nĩ marakara na arĩa othe megũtua matua ma gũcina ndũmĩrĩri ya Jehova na arĩa othe megũtua matua ma gũkararia uge wa Ngai, ona wathario ona wathengio ndũkwaga kũigua rĩngĩ. Nĩngenagio nĩ kĩroto kĩa Jusufu kĩa mbere, tondũ andũ ao na ihĩĩ cia ithe no meranire na mũndũ ekũrota ũyũ. Mũndũ rĩ ekũrota. Ndatigire gũthikĩrĩria Ngai na ndatigire kũrota tondũ nyũmba yao nĩ yaria. Akĩrota rĩngĩ, ithe na nyina makĩambũrũrũka makĩmũra, agorenda gũthondeka niĩ na nyũkwa no tũrĩ kũinamĩrĩra. Nĩnyonaga Jusufu toigaga atĩrĩrĩ na ngoro ũguo nĩguo kũrĩ, no ndangiumũkania ndakae kũninwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Tondũ no ũgũthwo rũhĩ nĩ mũciari akũbacania ũguo thire. Anga ndũrenda gũthondeka niĩ na thoguo na nyũkwa na ihĩĩ cia nyũkwa nĩ tũrĩ kũinamĩrĩra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu agĩthikĩrĩria agetĩkia na ngoro na akoiga na ngoro noguo kũrĩtuĩka. Ndarora baba rĩ, ũguo noguo kũrĩtuĩka, no ndiramenya njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera. Ndiramenya mwena ũrĩa Ngai egũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya. Ndiramenya mwena ũrĩa Ngai egũkĩra. Hallelujah. Ngai amũrathime. Hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Ongererwo ũtungata ũngĩ mwerũ, tondũ mũheani wa kĩrĩra wa kũgegania ndacokete kaburi-inĩ, nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Mũheani ũhoro na mũrutani, Roho Mũtheru wa Ngai, ũtatũ mũtheru ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na matũũraga mendanĩte, matũũraga me ngwatanĩro. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ aromũririkana. Hau nĩho tũgũkinyia gĩkũnjo kĩa Jeremia 36 nĩgetha Ngai atũhotithie na tũ highlight ũhoro wa gĩkũnjo gĩkĩ kĩa Jeremia, na nĩ ũhoro ũngenetie mũno wa Jeremia, na nĩ ũhoro wanaraicĩtwo nĩ andũ na njĩra nyingĩ na ngakena na ngera Ngai nĩ thengiũ mũno. Nĩgetha twĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 37. Jeremia 37.
na ndironire tukingirwo chapter ari na rithe itu tukahoya Ngai tondu rugendo ruru rwina Ngai. Na riria Ngai araheaga revelation ni ukingira chapter hoyaga tondu kuri maundu meho Saitani atagienda andu maigue kana mamenye. Ono ukingira revelation nginya Ngai aranjira ni wahetirie tamaka twarikanire ukingira na ndamwirite uguo na ngiriganirwo andu Ngai tondu ndi mundu ukingira chapter kabo kamehoera na ungirora rugendo ruu we ni ruritwe rekei twarie ma ni rurito na tiga ni Jehova wi mwana witu ni tungiharaganitio tungireta rurange tondu kiugo giki tutirendwo tuthome tukimenye. Ni Ngai ni ani wonete na undu ucio uramakirie muno Ngai akindirikania ira ithaa ria thaa thita ndi kigongona-ini njatha-ini ndakwirite ugithoma scripture ici no githoma chapter ukiingira ukagia na ihoya ni tondu wayo. Na nima ndukanaire na ndukananyarare mugambo wa Ngai, ndukanahuthie mugambo wa Ngai. Ona tiga ni Jehova gukorwo mwena witu kejuge Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirikanagiai ni ndimwitikiritie mundirikanagie ona tukiingira thiini wa Jeremia 38 Bishop tuigira riri tureba kuhoera chapter iyo tuigira riri tureba undu ucio ni ndahetwo warning no reke ngwire mundu ni mundu no nducio kiriganira no githeka meciria na Saitani ari o wira-ini no Ngai witu ni muhotani. Ngai ni anjariirie ni kuri na ikunjo ikuruta andu nja na ndamwirite uhoro ucio na kuri gucokia thiini ni kuri na scriptures cigutuma tutigane na andu na cigutuma wira uyu ni ugurituha kuri andu tuterikia nayo nao niguo ciugo iria ndahuthirire kuri andu twambaniria nao na tutirikia nao mugambo ucio ni njui ni wa uiguite kuri andu magitahikwo ni kigongona kia Ngai ni ihoya riakwa ni ithuothe nginya Baruku onekite uru kuneana gikunjo gigacinwo andu mohanire na andu mahote guthie rugendo andu matheranire ngoro andu matheranire meciria hinya no tugi wa Ngai witu wonekane. Ngai ni ndagutia ni tondu wa hau tukinyitie ni ndagutia ni tondu wa ibuku riu ria Jeremia 36 na maria mangi mothe tuthomete. Kiriko gitu nawe kiari ngiingira thiini wa chapter njeru ngagia na ihoya na ngakuria rutha no ndekera ni tondu ndi mundu na ni nie wombire na moko maku wanyitithanirie na nda kana rukungu rwa thi. Ririkana Jeremia oigite twi wira wa moko maku. Ni thengio Ngai wira uyu wa moko maku ni ugukararagia ni uriganagirwo na ni weheragira wega waku. Jokia wega-ini waku no tugi-ini waku. He memory njega ya kuririkanaga maundu maria unjathite tondu na niwe waririe na Jeremia ukimwira oe gikunjo giki andike maundu maria wamwaririe kuma hindi ya muthamaki Josia noguo gwaikarire no ndu uyu kigia na mbara nditu muno. Tukiingira thiini wa Jeremia 37 twiririria gutongorio niwe twiririria twarane hamwe na ithuĩ twiririria kurutwo niwe na guthomithio ni roho waku mutheru. Ndahoya roho wa kiririkano
ndaregana na roho wa gĩthagathago, ndaregana na roho wa ũgũta, ndaregana na maroho mothe matakaga andũ aku rĩrĩa marathoma kiugo gĩaku. Ndaimono ciothe ciambũrũrũkaga cia gũtũmwo na cia gwĩtũma nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigathomeke, nĩ ndacikania na ndacicokia irima-inĩ rĩa nduma. Na tondũ wĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeithagia kũririkana tũkĩingĩrwo chapter Ngai wanjĩrĩte tũkagĩa na ihoya, no nĩ ndariganĩirwo ta mũndũ. Nĩ niĩ ndariganĩirwo, ti andũ aya aku mariganĩirwo. Nĩ niĩ ndariganĩirwo, nĩ niĩ ndagire gwathĩka, nĩ niĩ ndagire gũgũthikĩrĩria. Ũguo na ngiuga rũgendo nĩ rũritũ, nĩ niĩ ndĩritũhĩirie rũgendo. Ngiuga rũgendo nĩ rwa mathĩna, nĩ niĩ ndĩrehereire mathĩna. Na tondũ wĩtagwo Ngai, o toguo waheire Baruku hĩndĩ ĩngĩ moko-inĩ ma Jeremia, tũhe hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He ihinda rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia 37, ndetia rũrĩmĩ rwega na thauti njega, ndetia anointing yaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wega waku reke ũnjigane, reke njarĩrie andũ aya mataũkwo na manyite wega, tondũ andũ aingĩ managa kũndaũkwo na kwaga kũnielewa. Mahũthĩrie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, mamenye ũrĩa we ũtariĩ na ũrĩa we ũtũmanĩte kũgerera kanua-inĩ gakwa. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa mũnabii Jeremia, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ, arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria uge waku mahoya-inĩ ma rũciinĩ na ma hwaĩ-inĩ. We nĩwe Ngai witũ, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ndaria kĩrathimo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Tũkũ highlight o raini cigana ũna nĩgetha welcome thĩinĩ wa Jeremia 37. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Mũthamaki ũyũ Jehoiakimu acina maũndũ ma Ngai, ũthamaki ũgĩthenga gwake. Ndiĩ kana nĩ wanyita, no kũ highlight. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Athamaka ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu nĩkĩ? Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Mũriũ wa Sedekia athamakire ithenya-inĩ rĩa mũrũ wa Jehoiakimu. Nĩ maũndũ mega Jehoiakimu ekĩte. Jehoiakimu nĩ akenetie Ngai, arĩ na ithe witũ. Jehoiakimu nĩ akenetie Mũrungu mwene hinya. Ũguo rĩ, acina gĩkũnjo kĩa Ngai rĩ, naguo ũthamaki gwake ũgĩcinwo, ũthamaki gwake ũgĩthengio. Bwana asifiwe sana. Mũriũ agĩthengerio gũthamaka tondũ wa ithe gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ nĩgetha ndĩkĩrie hau. No rĩrĩ, we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũgũcoka hanini rĩrĩ ibuku nĩtũkũgĩa na reference yarĩo thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma athamaki, na Ngai nĩegũtũteithia. Nĩtwambĩrĩria Jeremia 37 na twathoma raini 2 na nĩngũcokera thome ndĩcinyitithanĩtie. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩatuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon. No rĩrĩ, we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri, haleluya, cia Jehova Mwathani Ngai witũ arogocwo iria aragia na kanua ka mũnabii Jeremia, ka Jeremia mũnabii. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtuĩke andũ a kũrũmbũiya ndũmĩrĩri cia andũ a Ngai. Na waigua ndũrĩ, wecokera wana nĩũhĩtĩtie ũgatiga kwĩihũria. Tarĩu niĩ ndakwĩra Ngai nĩanjathĩte na ndĩrarorire ibuku-inĩ ona ira ndĩrakora Ngai nĩanjarĩirie. Ũgĩthoma scripture yothe ũkamba kũmĩhoera, tondũ ndĩtuaga nĩ njũĩ, ndĩtuaga kĩmenyi. Na ingĩtua kĩmenyi na ingĩtua nĩ njũĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngũhĩnga kanitha na nĩngũgũithia wĩra wa Ngai. Ũrĩa ũĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa ũngĩtũruta kiugo na tũiganĩre ti gĩthire, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gĩthire ndarĩ ũndũ angĩhota, ahũthagĩrwo ta karamu gaka ũrĩa ndĩrakanyita ngakahũthĩra na ngaruta wĩra wa kwandĩka nako. No niĩ nĩ ũndũ wa gwĩtua nĩ njũĩ, ndindaga ngĩhoya o scripture o chapter, na nĩguo mwene wĩra arenda, nĩ watho ũrĩa watho nĩ mwene wĩra. No ũngĩgĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra rĩ, ũgũkĩbutwo wĩra. Ũngĩkĩrũkana na watho wa mwene wĩra rĩ, ũtabutwa kazi. Githĩ ona to Ngai gũtũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Angĩkorwo nĩ ndathĩtwo no ndiathĩkire, ndĩrathiaga through maũndũ marĩa ũkĩambĩrĩria na ndĩrĩtwo tene mũno na kiri nikasahau ngĩthondeka nĩ ndiũĩ ũrĩa ndagĩthondekire, no Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera ũtungata ndũgathengio nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Menyerera ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ, menyerera ũtungata waku ndũgathiĩ nyũmba ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩandeithie na ahotithie na ndigatuĩre andũ ciira, mũndũ wa kwaria wega, mũndũ wa kwaria ũru, mũndũ wa gũthinĩkania wĩra wa Ngai, ndigagũtuĩre ciira. Mwathani akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai marathime no matũũrie wega-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrũgamaga nani wĩra-inĩ ũyũ na njĩra ya mahoya na njĩra ya mbeca ciake. Nĩ thengio Ngai, no ndĩrathiĩ na mbere hotete kũrĩha bills iria ciĩho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha mũndũ wothe ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na mbeca ciake thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mũndũ wothe ũhũthĩrĩte thimũ yakwa, mũndũ wothe ũhũthĩrĩte paybill number, othe ndamaiga moko-inĩ maku na akaunti ya kanitha, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Ngai wĩgocithie na wĩonanie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
atheru Mwathani wakwa thĩna no tawe rĩngĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani
kirakara kimatiganiria mari aiki magitao ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaie. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona
igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta
nginye muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV, Murata
wa Ngai.